Itura-inĩ rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩkuo kambĩini ya kũramata, kũrigita ũndũ ũmwe na gũciarithia bunda yumagarĩtio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra bunda nĩ ciahe arĩmi umithio itekũherithio. Nĩ maracirutithia wĩra no nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo kĩu kana gũkorwo na ũmenyo ũcio wa atĩ bunda nĩ ibatie kũrigitwo, nĩtwakorana na ironda, nĩtwakorana bado na uhoro wa bunda mĩrĩre, ũgakora rĩmwe nĩ iraheo irio na irarutithio wĩra mũritũ gũkĩra ũrĩa macirarĩa. We are trying to minimize cases of rabies in Nakuru County. No twathoma ũndũ wa kũ-maintain bunda, wa gũcikuithia mĩrigo mĩnene na gũcihe njanjo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bunda makĩria ma 100 nĩcio irigitĩtwo na njanjo cia bata cia kũhũrana na mĩrimũ ta tetanus ũndũ ũmwe na ironda kumana na kũhũrwo nĩ acihũthĩri mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Ataramu wa ũramati wa bunda makiuga to nginya ĩhũrwo bara nĩguo ĩrute wĩra. Kũhũra bunda tiguo gũteithia bunda na tiguo gũgũtũma bunda ĩkorwo ĩ productive, magakorwo makĩ-direct na kũmĩarĩria. Bunda wĩnayo ndĩrenda maguta no kũmĩrĩithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩgũkuĩre mũrigo, ĩgũtwarĩre kũrĩa ũrenda. Jeci nĩcio irutaga nacio wĩra, nĩciandĩkĩte anake kuma 10 na kĩndũ 15 ũguo, tondũ gũtikĩrĩ ũtathiaga nayo na gũtirĩ wagaga ciake. Ikundi cia Brook East Africa na Farming System Kenya magĩkĩrĩra kũgacĩrithia kambĩini ĩno rĩrĩ ũthĩnji wa bunda bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra ũgwati namba ya bunda ĩrĩa ĩranyiha oro mũthenya. Anake aitũ nĩ marahota kũnyitana makagũra bunda na makaruta wĩra nayo. Okorwo nĩ gũkũ ũguo nĩtũrona nĩ gwa Sawmill, andũ nĩ maragũra mbaũ magĩaka na kĩ ũguo means of transport nĩ bunda ici citũ na imwana citũ cia hũthĩra bunda cikahota gũkĩgĩa na ciringi mũhuko. Harĩ na sheria atĩ warega kũramata bunda yaku na njĩra ĩrĩa ĩgwatĩte, hena penalties iria ũngĩhũrwo na bunda yaku na no yoyo inengerwo andũ arĩa metagwo the protection societies. A donkey that is mentally not stable, utapata the donkey has fear all the time. So it could result from weeping all the time. So even when you want to associate with it, it can be quite aggressive towards you. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.